Andũ a Mount Kenya kĩrĩa kĩratũma mũigue ngĩmwĩta andũ a kĩrĩma andũ a kĩrĩma, ongorwo kwĩ hĩndĩ mũronirio ukabira wĩkuo na nĩguo ũraruta wĩra, nĩ hĩndĩ ĩrĩa marathire mareheria atongoria aitũ kuma makamĩtĩ mothe ma parliament. Na ndĩroiga ũguo tondũ nĩ njũĩ parliament na ndarĩ mũmemba na ndarĩ mũkamĩtĩ ta icio, ũrĩa mũrekirwo mũratunywo kamĩtĩ icio ciothe na mũratunyirwo oro inyuĩ. Ũndũ ũcio ũronanirie ukabira ũrĩa mũtarĩ muona. Nĩ mũrĩkĩtie gũtengwo ngorwo mũtirĩ mũramenya. Na cira wa gũtengwo nĩ mwarie no nĩ kũrĩka ũrarĩka. Na kĩambĩrĩria gĩa kũmuonia nĩ gũtengwo mũtengetwo nĩ ũguo mũratunyirwo itĩ icio ciothe cia kamĩtĩ thĩinĩ wa parliament. Ĩyo ĩronanirie ukabira, hatirĩ utabiba ũronanirio ho, hatirĩ ngwatanĩro ya bũrũri ĩronanirio ho, ĩronanirie ukabira. No andũ a Mount Kenya gĩ ndĩmwĩre, hatirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtenga bũrũri ũyũ na angĩenda. Na rĩrĩa mũkoiga hinya wanyu ũigana atĩa bũrũri ũyũ, naguo bũrũri ũyũ ũgetĩkia nĩ mũrĩ hinya. Hinya ti siasa ĩno tũreka gũkũ na na andũ, hinya wĩ njĩra nyingĩ, no ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũcio Wetangula nĩ arekire ũru mũno. Gwĩtĩkĩria kamĩtĩ icio na nĩwe speaker witũ kũrĩa atĩ kamĩtĩ igarwo andũ meherio na njĩra ĩyo. Ĩronanirie speaker wa National Assembly is the worst tribalist twĩnake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tondũ korwo nĩ mũndũ ũrarutĩra bũrũri ũyũ wega, ta mũndũ ũtarĩ na gĩcambio, ta mũndũ ũtarĩ na kĩbendereo kĩa rũrĩrĩ rũrũ kana rũrĩa rũngĩ, kĩama kĩrĩa kana kĩrĩa kĩngĩ, ndangĩretĩkĩrire andũ acio meherio kamĩtĩ-inĩ icio. Kaba angĩroigire angĩkorwo ngũbunja sheria na standing order cia parliament nĩgetha hingie ũrĩa Kenya Kwanza ĩrenda, rekei ndige gĩtĩ gĩkĩ. Koguo andũ aya twĩnao Kenya aingĩ ao matirĩ na uzalendo menaguo, hatirĩ na utaifa menaguo. Koguo itĩ icio kwehera, ndĩrenda kwĩra andũ a Mount Kenya mwambĩrĩrie mũrore nĩ mũrambĩrĩria kũtengwa, na inyuĩ nĩ mũgwĩtenga. Mũtigetenge, mĩtugo yanyu, mĩ approach ya siasa yanyu nĩyo ĩkũmũteithia kana nĩ mwetĩkĩra gũtengwa. No hakwa niĩ ũrĩa nguga na nĩ ngweterera, Raila nĩ mũrata wakwa, ona Ruto nĩ mũrata wakwa, gũtirĩ mũndũ ingĩhũra thimũ age kuoya thimũ yakwa, no manjarĩrie, ona manjĩra ndũgũka gũkũ, no nĩ tũkwarania tũgeithanie. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Raila ngorwo thiĩte kũhonokia bũrũri, tondũ harĩa siasa ya Kenya ĩkinyĩte rĩu, nĩ ĩkinyĩte handũ ithuĩ arĩa twanona nĩ tũrona ti kwega, na tũtikwenda ũhoro ũcio wa kwanangagĩra andũ indo ciao, kũnina andũ na kũhũra andũ. Ũndũ ũcio ningĩ ũtuĩke nĩguo gũcoka ta ũrĩa warĩ 2007 2008. Na mũmenye ithuĩ andũ a Kenya mũrore, na ngwenda kũmwĩra ũguo ndĩ mũteti, Ũtagwetere, ũtarakũhoya ngwetere kana ũnjeterere. Mũmenyerere Kenya yothe nĩ ĩrorete. Ngwatanĩro yanyu mũtigathiĩ mũciare kĩndũ kĩrĩa mwarĩ nakĩo 2007 2008 gĩetagwo Pentagon. Ona ithuĩ ithuothe tũhingũrĩtie maitho ũguo atĩ Pentagon ĩngĩtuĩka nĩyo ĩraciarwo mũmenye Akenya nĩ mamwetereire. Na ndirĩ ũndũ ngwenda kuongerera no ndoiga mũmenye Kenya nĩ mamwetereire, ndĩmwetereire. Niĩ hakwa nĩ ngwenda gũtua cira ũmwe tondũ nĩ wega kwaga kũigĩrĩra mũndũ kĩgenyo. Ndikwenda kuga ũndũ ũngĩ tiga ũrĩa o maroiga. Raila nĩ aroiga tũtinanyitana tũgeke siasa ya 2027. Twanyitana tũgateithia gũthondeka bũrũri ũyũ. Twanyitana tũrutĩre andũ wĩra. Kwoguo kuga manyitana nĩ ũndũ wa siasa ona niĩ ngũkorwo ndĩ mwĩhia tondũ ndamaigĩrĩra kĩgenyo. Na Ruto oro nake noguo aroigire. Matinanyitana kwa heshima ya siasa, maranyitana nĩgetha marutĩre bũrũri wĩra me hamwe. Angĩgĩkorwo nĩ monete no marute wĩra me hamwe na mateithie bũrũri-rĩ, tũtimahe kahinda? Eh, mũhenio matukũ no mũhenania ndarĩ matukũ. Tũigue ũrĩa mekũruta wĩra wao. Njoke thaithe andũ aitũ a kĩrĩma, tigai gũterwo kahinda na kũhũrithanio haha na harĩa hangĩ na harĩa hangĩ. Rutai wĩra wanyu wa mĩbango yanyu. Gũtikanakinye ningĩ o ũrĩa mwabangirwo ningĩ mũbangwo. Njoke njũrie andũ aitũ a kĩrĩma, Hinya wanyu bũrũri ũyũ nĩ mũnene biũ korwo no mwage kwĩira. Muge mũkũruta wĩra ũrĩa ũrutagwo Kenya. Mũkũruta wĩra na democracy ĩrĩa yagĩrĩire Kenya. Mũkũnyitana mũrũe na mehia marĩa me Kenya. Mũcoke mũthiĩ kwĩ ndũrĩrĩ ingĩ. Mũtiranyithi ndũrĩrĩ nyingĩ mũnyitane mũhotanĩre bũrũri. Mũranindi mũnyitane mũiguane mũhotanĩre bũrũri. Tũcoke tũrore kũrĩ atongoria amwe aitũ maria ũkona aria hurunja na acoka acokereria ukabira ũingĩhe mũno. Tũmenyerere ona ithuĩ tũkĩaria. Nĩ tũtige kwaria ũrĩa mo mararia. Nĩ maria ukabira nĩ tondũ nĩ mahiga maratũikĩria magĩtũtega. Rekei twathiĩ ithuĩ kĩbũrũri. Na njũĩ mũbira ũyũ no ithuĩ tũkaũhotana. Niĩ ndahoya ũũ. Na ngwenda kũhoya Raila we mwene. Tondũ ndĩmũĩ. Raila ongorwo ũthiĩte kũruta wĩra ruta wĩra. Angorwo nĩ siasa wathiĩ kũu, twĩre o tene nĩ siasa wathiĩ kũu. Tondũ rĩrĩ, ona ithuĩ no tũnyitane nawe na tũnyitane na arĩa angĩ na tũhotanĩre bũrũri ũyũ. Tondũ kĩrĩa tũrenda gwĩka nĩ kũhotanĩra bũrũri, ũtongoria ũngĩteithia andũ. No ongorwo ũthiĩte kũruta wĩra ruta wĩra. Na ndũkae kuorotithio andũ atĩ nĩ waregirwo nĩ arĩa kana nĩ waregirwo nĩ arĩa. Aca, we ndũrĩ wa kuga ũheo nĩgetha wĩtĩkanie na mũndũ. Wĩ wa kuga nĩ kwĩrutĩra werutĩra. Wĩrutĩre ũteithie bũrũri ũyũ. Na mahinda marĩa mangĩ magakinya ongorwo no ũkwenda kũrũgama gĩtĩ, nĩ ũgoka ũrie andũ. Njoke njũrie andũ a Kenya othe kwa jumla. Atĩ mũrathiĩ Raila atuĩka nĩ athiĩ mwena ũrĩa, na ti Raila niĩ ndĩrarĩrĩria, ndĩrenda mũrore siasa harĩa tũragwĩra kĩgeranio. Ndakanakorwo nĩwe watuirwo deep stake ya gũtũma ukabira ũinwo mũno bũrũri ũyũ. Atua gwĩtia gĩtĩ mũkamũrega. Etia rĩrĩa rĩngĩ mũkamũrega. Oiga ekwenda gũthiĩ Afrika mũkoiga ndagathiĩ. Ahotwo andũ amwe magakũngũĩra na arathiĩte ta njamba ya Kenya. Ũndũ ũcio ti mwega tondũ naguo nĩ ũrarehe ukabira mũru mũno bũrũri-inĩ. Mũndũ ũcio no eyũrie ndigĩthiĩ mwena ũyũ tondũ ndakĩregirwo biũ. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ mwonaga atige mũthiĩ mwena ũngĩ aikare haha nĩgetha amũgitĩre rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa amũhoya kura onake amũtongorie na amuone nĩkĩ gĩtũmaga ende kũmũtongoria na amuonie na ciĩko nĩkĩ gĩtũmaga mũmũrege? Maũndũ macio na inyuĩ mwĩyũrie, tondũ nĩ maũndũ mamwe mũngĩkĩra hau magatũra me ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Na bũrũri ũyũ ndĩrenda kuga andĩki a magathĩti, bũrũri ũyũ nĩ mwanange mũno mũno nĩ ũndũ wa kiugo ukabila, tribalism. Yacoka yongererwo hinya wa mbeca iria iraiywo rĩ, mũkorwo mwĩ kabira mũheo mbia nyingĩ mũno cia kũrara mũkĩnyua na mũkĩrĩa rĩ, arĩa angĩ magĩthiaga na kũrĩa megũthiĩ na mbere ĩyo matiraheagwo rĩ, mũthiĩ ningĩ mũneane kura oro ũguo mũtambĩte gwĩciria rĩ, nĩ rĩ mũkoima ũkombo-inĩ? No kinya twambĩrie gũthomithia andũ, twambĩrie gũikarania na andũ, tondũ bũrũri ũyũ ũkũrutĩrwo wĩra nĩ andũ arĩa merutĩire marutĩre bũrũri ũyũ wĩra. Naguo bũrũri ũyũ ũkũrutĩrwo wĩra nĩ andũ arĩa merutĩire, na inyuĩ mũrerwo geriai gwĩciria tondũ raia no ĩhĩtĩtie kũndũ kũnene mũno. Kũra gũkũ tũrĩte ona raia no ĩtũtete. Tondũ ũmũthĩ mekuga arĩa moige hasla, arĩa angĩ moime maboga, arĩa makorwo nĩ hĩndĩ makinya rĩu. Na no kĩndũ gĩaikirio ũguo ta ndwano mũtegwo nayo. Ndikwenda kuongerera maũndũ maya no kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩ mũtigetĩkĩre gũtegwo na kiugo ukabira. Na mũtikarege kũnyitana atĩ tondũ nĩ mũgwĩtwo akabira. Rekei mwĩtwo akabira no mũnyitane. Rĩrĩa mũkamenyeka mũtiathiaga wĩra wa kabira, mwathiaga wĩra wa gũteithia bũrũri, andũ acio nĩ makamwĩtĩkia. Lakini mũsiogope ona hanini atĩ nĩ mũgwĩtwo akabira. Nyitanai ongorwo nĩ inyuĩ kĩrĩma nyitanai biũ. Na mũthiĩ Kakamega mũgĩre andũ kũu. Mũthiĩ Mambatha mũgĩre andũ kũu. Mũthiĩ kũrĩa kũngĩ mũgĩre andũ kũu. Ona niĩ itekwenda kwaria ukabira, nĩ ndĩrona Mount Kenya nĩ ĩraikĩrĩrio maũndũ ma ukabira mũno na nĩ njũĩ tiguo mũhana. Kata ithuĩ tũraga na inyuĩ na nĩ tũmũĩ. Mũtirĩ akabira ona hanini. Na mũthiĩ bũrũri ũyũ wothe rĩrĩa gũtarĩ siasa. Tũtinamaka, tũtira, ũndũ ũcio ũra happen ira ngwatanĩro ya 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 UDA na ODM ndĩnoka ta kĩmako, tũtinatuĩka surprise, nĩtũrerĩgĩrĩra ũguo atĩ nĩ gũgũthiĩ ũguo, ũcio nĩ ũndũ tũratanyaga tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga agũire gĩtĩ kĩa African Union na nĩ na na marĩ na mwĩhoko mũnene mũno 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 rũhonge rwa ODM hĩndĩ ĩrĩa monaga makĩina ndaci kũrĩa nĩ ũndũ marĩ na nĩ monaga ũcio nĩ ũhoro mũthiru nĩguo merĩtwo nĩ nĩ President Ruto haya gũkũ gũkĩrema o hĩndĩ ĩyo igoti rĩkiuga atĩrĩrĩ ODM nĩyo majority rĩu hatirarĩ na ũndũ ũngĩ na Ũmenye gũthiĩ kũhota AU yarĩ ya ũndũ ũmwe ya maũndũ marĩa already marĩkanĩire. Rĩu rĩ, ũcio warĩ ũmwe. Koguo maya mangĩ marĩ rĩrĩ, Ruto aratuĩka very vulnerable kwĩ Raila. Gũtirĩ ũndũ atangĩmũnengera. Tondũ one ndarĩ na Mount Kenya, icio nĩ kura ta hakuhĩ mirioni mũgwanja inyanya, ndarĩ nayo. Haya, ndarĩ na Western Block, ndarĩ na Gĩthii, ndarĩ na Ikamba. Hatirarĩ na ũndũ ũngĩ. Raila ti kwenda arendire gũtonya thirikari ĩno ya Ruto. Andũ arĩa othe merĩirwo mawĩra, nĩo maramwĩrire hatirĩ gũcoka thutha mũthee, no mũhaka tũthiĩ na mbere. Koguo ũndũ wa mbere, hena andũ marĩte raini ona amwe marĩ o hau nĩmerĩirwo wĩra wa minister kana cabinet position iria imwe powerful. Wahota kuona mogarũrũku thĩinĩ wa interior docket, nĩ marendaga deputy president, Ruto ararega nake, ararega na Kindiki. Koguo nĩ wahota kuona mogarũrũku thĩinĩ wa docket ya interior, nĩ marenda speaker wa National Assembly. Hena andũ meyarĩire raini ma PSs ta 15 na kĩndũ, nĩ merĩtwo wĩra, nĩ marona. Koguo matigira Raila ndangĩragire gũtonya thirikari tondũ andũ acio nĩ mangĩragire mawĩra ma ambassador, high commissioners, maciameni a parastatal, board members aingĩ mũno nĩ koguo hatirarĩ na otherwise nene, no maka Raila angĩratonyire. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, aratonyire na ngoro ĩ, na mwĩrĩ ĩ, na meciria ĩ, kana e wothe? Niĩ njĩtĩkĩtie kiugo kĩrĩa kĩama kĩa ũhoro wa kĩa Raila egũthaka mĩena yerĩ. Ekũiga rĩu andũ aya a Joho na Oparanya na Wanga mathiĩ na mbere na kuga ithuĩ twĩ thirikari tũramĩ support nginya 27. No thĩinĩ wa ODM kwĩna rũhonge rũngĩ rwa andũ ta Sifuna na Babu Owino. Andũ aya nĩ andũ young, nĩ marona atĩrĩrĩ, matingĩ support thirikari ĩgacoka ĩgwe. Koguo no mũhaka from the word go Raila egũthaka na andũ acio erĩ. O we nowe ũraria through Sifuna. Sifuna augire kaũndũ kamwe tu karĩa kaũndũ kau Akenya mangĩgathikĩrĩria nĩ prophecy ĩrĩa ya mũico. Augire atĩ na ũmenye Sifuna rĩ towe mwene nĩ secretary general na ODM ndũngĩikara wĩ secretary general angĩkorwo Raila ndarakwenda. Sifuna augire atĩrĩrĩ, ona Raila angĩ support Ruto 2027 Ruto no akahotwo. Kĩu nĩ kiugo gĩa Sifuna na andũ Kenya matigathikĩrĩrie kiugo kĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrona Sifuna akĩaria nĩ Raila akoragwo akĩaria. Ira araugire atĩrĩrĩ, niĩ ndinoka haha tondũ ũndũ ũyũ nĩ ndĩrawĩtĩkia mũno, no ndoka tondũ niĩ nĩ niĩ secretary general wa kĩama, no mũhaka njũke na thome maũndũ marĩkũ. Acoka arauga ndoka gwĩkĩra ũira gĩkĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha maũndũ maya. Niĩ no ngwĩre ũmũthĩ maũndũ marĩa mothe mandĩkirwo hau rĩ, nĩ maũndũ tũkoretwo namo gũkũ, ũhoro wa corruption, atĩ ũhoro wa public debt, atĩ ũhoro wa leadership na integrity, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Maũcio nomo Raila agacoka harĩa mũico-inĩ auge maũndũ macio, ĩ tondũ gũkamilisha maũndũ macio nĩ wĩra mũritũ mũno. Na ndĩngĩrĩka tondũ gũtirĩ referendum. Maũndũ maya ma leadership na integrity, maũndũ ma corruption, gũtirĩ ũndũ, maũndũ macio mothe nĩ maremete. Koguo magathiĩ mauge atĩrĩrĩ, andũ aitũ, maũndũ marĩa twarĩkanĩire ikũmi, corruption na no ĩrathiĩ na mbere, leadership and integrity, mauge nĩ marema. Koguo rĩ, this is just buying time. Tondũ maraugire atĩrĩrĩ, tũtigũkĩga ta last time. Last time hĩndĩ ya handshake ya former president Uhuru Kenyatta rĩ, Raila arĩ thirikari, no ndarĩ thirikari-inĩ. No marĩ mwaho ũmwe na Uhuru. No ndatonyire nĩguo ndakagĩe na backlash. Kenyans matikauge nĩ athiĩ kũrĩa. Rita rĩrĩ maraugire atĩrĩrĩ, tũkwamba tũrĩe. Tũtigũkĩga ta last time, tũkwamba tũrĩe ũrĩa gwathiĩ na mbere. Mara live one day at a time. One day at a time nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ twambe tũrĩe, gwakinya 27 tũgacora. That is what is going to happen. Na niĩ ndĩraheana ngerekano ya 1987. Raila ũyũ, na Raila reke ndĩmwĩre, ndũĩ tũmũthoma mabuku-inĩ ma political science. Raila atonyire, makĩgĩa na manja na National Democratic Party kĩama gĩake na Moi, agĩthiĩ agĩtuĩka secretary general wa KANU, akĩthiĩ thĩinĩ agĩkoroga akiuma na KANU yothe. Ndagĩkwĩra atĩrĩ ũmũthĩ, ũthikĩrĩrie wega tondũ ithuĩ twĩkĩire maũndũ ma ũteti na maũndũ ma siasa na ũtongoria na wathani. Raila ũrĩa niĩ ndĩrona na ũrĩa arahehera andũ, maraugire nĩ mekwamba kũrĩa, matindĩke harĩa mbere, no Raila tondũ arathiĩ mĩaka yake ya mũthia, ndangĩenda gũkorwo e mwena ũrĩa ũtarĩ na mũingĩ. Agakinya harĩa auge maũndũ nĩ marema, na niĩ ndarora niĩ na njata yakwa, Raila ndakarĩkia na Ruto 2027. Na ona Raila angiuga nĩ egũthiĩ na Ruto, nuthu ya ODM, nuthu kana makĩria, Gen Z othe na nuthu ya andũ a ODM matigakorwo nake. Mwaho ũcio ũgatũkana na wĩna blessing ya Raila. Ona Raila akorwo nĩ atigwo harĩa akiugaga Ruto, mwaho nĩ ũgatũkana mũnene mũno. Andũ a Babu Owino na Sifuna nĩ magathiĩ na rũhonge rũnene mũno rwa ODM. Ona thaa ici andũ arĩa twaria nao marauga arathire ika. Tondũ Raila ararĩ beholden, already ararĩ captive, ndangĩrahotire kuma. Nĩ aranyitĩtwo mũno nĩ Ruto. Mũno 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 agoka ĩhĩ ũka tiga gũthiĩ ũka ũka arakiuga nĩ sawa. No aikaranga mwaka ũngĩ mĩaka ĩrĩ niĩ ndirona akĩrĩkia. Tondũ ndakenda gũkorwo thoni cia kuga atĩ atũire arũĩire maũndũ maya mothe, wathani mwega, thikũ ciake cia mũico aremwo. No agacomoka no style ĩyo gũcomoka nayo rĩ, thaa ici rĩ, ODM me thirikari nĩ marenda itĩ nyingĩ mũno. Raila no e prime minister, nĩ marenda speaker, marathi magĩkunyaga magĩkunyaga makera Ruto rĩu rĩ, rũgama ikara thĩ ũratharutia ĩ ũguo tondũ ndarĩ na wĩki. The question is, Ruto, Raila ndirona akĩrĩkia rũgendo rũrũ, no thaa ici ithuĩ ta mwena ũrĩa ũnyitaga mbaru Mount Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thĩna nake tondũ ĩyo nĩ decision yake. Tũtirĩ na thĩna nake, no kĩrĩa eka kĩega rĩ, kumania ũmũthĩ rĩ, nĩ twamenya ũrĩa tũhana. Mbere tũtiroĩ, tũtiramenya kana nĩegũthiĩ mwena wa opposition kana nĩekũrimĩni na Ruto. No tũnĩonania rĩ, rĩu nĩ mũthenya mwega rĩu, nĩ hĩndĩ njega ya kuga nĩ KR. Kumania na thaa ici nĩ nĩ KR. From now tũtirĩtaraga Raila e mwena wa e mwena witũ. Tũrĩtaraga Raila e mwena wa thirikari. Na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ kuma Mount Kenya, Ikamba, Gĩthii, Baruya na Shumari nĩ maroka mwena wa opposition na njĩra nene mũno. Hena Kalenjin aingĩ mũno, Jaluo aingĩ mũno, Western, Kenya yothe. Ũrĩa andũ mareciragia atĩ megũthiĩ maugĩrĩrie makiuga Mount Kenya ĩika. Ũrĩa mekuona ũndũ mũnene mũno wa magegania, aya angĩ othe mekũnyitana. Ũrĩa areciragia ĩgũkorwo 41 against 1 rĩ, ĩgacoka ĩcoke o ũguo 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 aracoragĩra. Ndũkanacorere mũndũ ũru tondũ coalition ĩno itũ rĩu mwena ũyũ nĩ yanyitana wega tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, tũrathakĩra mũbira mwena ũrĩkũ. Ũguo nĩguo ũrathiĩ kuona tũgĩthiĩ na mbere, nĩ ũkuona ciama cigĩtuĩka strengthened wega mũno. Kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua nĩ gĩgũtuĩka launched onakĩo nĩguo kĩnyitane gĩthiĩ metha ĩmwe na andũ arĩa angĩ othe. Kĩama kĩa Martha Karua, gĩa Kalonzo Musyoka na Matiang'i na Mbaruya ciothe mwena ũrĩa, na ciama ingĩ na andũ arĩa angĩ tũgũkorwo twĩ nao nginya Coast, hena andũ aingĩ mũno maroka kuma Cumarĩ. Andũ othe mekũnyitana coalition yanjie officially. This is the start. Raila gũthiĩ mwena ũrĩa ĩrasigino mwanjĩrĩrio wa officially the coalition ya 2027 ya opposition. Na nĩ kĩama nĩ kĩare wega rĩu. Gĩtama nĩ kĩare nĩ kĩroneka kũrĩa andũ marathiĩ. That is the way forward from now. Tũtonye mũtego-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya. Ndamwĩhoya ndoka ndĩmwarĩrie, ũkabira nĩ kĩndũ kĩũru mũno bũrũri-inĩ, na mahinda mothe tũtete, mahinda mothe indo citũ cianangĩtwo, mahinda mothe ona andũ aitũ mathirĩte, maũndũ macio mothe marehagwo nĩ ũkabira. Tondũ gũtirĩ njũgũma mũteti wa Kenya thikũ ici na mũrore arĩa moĩ, hatirĩ njũgũma ĩngĩ mahũthagĩra ya gũtoria arĩa angĩ tiga njũgũma ya ũkabira. Handũ ha marore mehia marĩa me bũrũri-inĩ, tondũ bũrũri ũyũ ũmũthĩ tũngĩaria ma, wĩna mehia maingĩ ona gũkĩra ũkabira. Mehia marĩa me bũrũri ũyũ matangĩrorwo nĩ mehia ma gũthũkia bũrũri ũyũ. Tondũ angĩkorwo andũ nĩ marakua nĩ ũndũ wa thibitarĩ rĩ, angĩkorwo andũ mathiĩ mathibitarĩ matirarĩhĩrwo mbia rĩ, atĩ mũndũ ũcio kuma hau nĩ ahoe Ngai nginye mũciĩ nyue maĩ kana nguĩre njĩra. Angĩkorwo kinya ciana cia ngenge nĩ irathira rĩ, kinya ciana iria nyinyi nĩ irathira rĩ, na nĩguo mwĩhoko wa aciari na nĩguo mwĩhoko wa bũrũri rĩ, andũ aya no muone atĩ kwĩna thĩna bũrũri ũyũ. Angĩkorwo ithomo nĩ iremereire aciari ũguo iremereire aciari rĩ, atĩ aciari matirahota gũtindĩkana na ithomo ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, na acio nĩo atongoria aitũ a rũciũ rĩ, na icio na acio nĩo mwĩhoko wa aciari ao arĩa mararuta wĩra mũritũ mũno rĩ, ũgakorwo ũndũ ũcio ũiyũrĩte bũrũri-inĩ rĩ, angĩkorwo mũtũrĩre nĩ ũgĩte na ũritũ mũnene mũno nĩ ũndũ ngarama nĩ nene mũno ya mũtũrĩre, atĩ mũciari nĩ cienda ciana ihũne arakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Bũrũri ũyũ wĩra nĩ wagire, andũ marehokete kibarua. Mũthenya ũyũ ũmũthĩ ũgathiĩ gũkaga kibarua. Mũtumia ndanona kibarua, baba wao ndanona mũkabira kibarua. Ta njĩrai ciana icio ũtukũ ũcio kana ndĩkũrĩa irio cia kũhũna. Ta kĩnjĩrei ciana icio aciari mangĩaga ibarua thikũ igĩrĩ. Ta njĩrai ciana icio kana ndĩkũhũna. Bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno, mangĩrorwo ũrĩa mahana, no muone ithuothe twambe tũtigane na ũkabira, na siasa, na tũtigane na cia na ũkabira, tũnyitane na maũndũ, tũnyitane na maũndũ ma kũrora bũrũri ũyũ. Twambe tũige siasa kando, tũrore bũrũri ũyũ. Na nokĩo ngwĩra andũ a Kenya othe marĩa rũrĩrĩ rwitũ a kĩrĩma kana marĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ Njaruo kana Baruhia kana Gĩthii kana Kalenjins kana Maathai kana andũ a Mijikenda kana Acumarĩ witũ wa North Eastern. Andũ acio othe mũrore muone andũ acio matirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna gwake ũhanaine. Ũguo gũthiĩ kũmagayania atĩ marũe mbara ya ukabira wamũteithia nakĩ na ndũnateithia mũciĩ wake ũrĩa ũhana na thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ wake noguo wĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ ya makabira mothe. Ũguo nao andũ a Kenya magĩka siasa nĩ mamenyerere. Tigai gwĩka siasa tondũ nĩ ĩrekwo. Tigai kũrũa na andũ othe muge nĩ ukabira ũramũrehere. Ambai mũrore kana nĩ ukabira kana nĩ wĩra ũrarutwo ũru nĩgetha mũteithie bũrũri. Ndahoya atĩrĩrĩ, andũ arĩa maroiga Raila nĩ arahĩtirie mũno nĩ gũtonyana na Ruto marutithanie wĩra, matireka wega. No tondũ o mũndũ nĩ arĩ mawoni make, niĩ ngũruta makwa na mawoni makwa. Tondũ angĩkorwo andũ acio no manyitane, mahote gũthondeka atĩ ũndũ nĩ tũthondeke ithomo ici nĩ ithũkire, ngarama ya mũtũrĩre nĩ ithũkire, mathibitarĩ nĩ mathũkire, SHA ĩthondekwo na kũrĩa kũngĩ, ingiuga ĩkai ũguo. Angĩkorwo no gũke andũ makuga mbia nĩ kũrĩo irarĩo, nĩ itige kũrĩo irutĩre andũ wĩra. Eke ũguo, ingiuga kaba kũhane ũguo. No nĩ rĩ mũkahota gũteithia bũrũri ũyũ mũngĩaga kũnyitana, kana wĩ wa Kenya Kwanza, kana wa ODM, kana wĩ wa Jubilee, kana wĩ wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ, nĩ rĩ mũkaruta wĩra mũteithie bũrũri ũyũ mũtangĩra nĩ twetĩkĩra ithuothe tũnyitane. Mwaka ũyũ twambe tũũtue ti mwaka wa siasa, nĩ mwaka wa wĩra. No mũngĩrora bũrũri ũyũ mũũrore wega mũno, tũrĩkagia siasa ũmũthĩ igatangathwo nĩ wahotana rũciũ, thutha wa ciumia igĩrĩ mweri ũmwe siasa ĩgacoka kĩharo. Bũrũri ũyũ nĩ ũgakũra? Na nĩkĩo andũ aitũ rorai wega mũrore bũrũri ũyũ. Nĩ athĩni marathiĩ na mbere na kuongerereka. Nĩ kwaga mawĩra kũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Tondũ immediately gĩthurano gĩathira gũtithiagwo wĩra-inĩ, gũthiaga kwambĩrĩrio siasa. Rĩu mũndũ akambĩrĩria kwĩgita nĩgetha ndakagũthwo nĩ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ingiuga andũ aitũ arĩa mũroiga Sai Raila na Ruto nĩ marekire ũru, rekei manyitane ũguo, tweterere maciaro ma ũhoro ũcio. Ningĩ mwĩyũrie atĩrĩrĩ andũ aya, nĩ inyuĩ mũraria ũhoro wa democracy bũrũri ũyũ? Andũ acio githĩ matirĩ na democracy onao? Githĩ matirĩ na haki yao ya kũnyitana? Na githĩ matirĩ na haki yao ya kwaranĩria? Na githĩ matirĩ na haki ya gũikarania? Mũrenda kũmera nĩ meka ũru nĩkĩ? Tigai kũthũkia haki yao, rekei mathiĩ na haki yao na mbere. Ithuĩ na inyuĩ thiĩi mũthondeke haki yanyu. Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ya gũcirĩra andũ. Nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ya kũnyitithania Kenya a ndũrĩrĩ ciothe. Nĩgetha na ithuĩ mbara ĩno ĩ mbere itũ tũhote kũrũa twĩ kĩndũ gĩkĩ. No mũngĩkorwo no kwaria na mũtirĩ ũndũ mũreka rĩ, nĩ rĩ tũtegũtorio nĩ ũhoro ũyũ? Nĩ ngwenda kũhoya andũ a kĩrĩma atĩ inyuĩ mũngĩrora wega biũ bũrũri ũyũ mwaũkũrire rĩrĩa mwarĩ upinzani, ona kuma hĩndĩ ya ũkoroni mwarĩ apinzani, na ndirona kĩrĩa mũngĩtigĩra atĩ aya maranyitana nĩgetha magatũhota. Rekei manyitane makamũhota, ona inyuĩ ikarai upinzani. Nĩ mehia marĩkũ gũikara upinzani na wathiĩ kũrũĩrĩra bũrũri? Ona Ngai e igũrũ githĩ ndarona nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta ũrarũĩrĩra bũrũri? Nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra oro na hanini rĩrĩa ũrarũĩrĩra bũrũri? Ona githĩ tiguo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na hinya mũno wa kũrega na kuga nĩ woiga nĩgetha ũrũĩrĩre haki ya mwananchi? Koguo siasa ĩno mũrarehwo na nĩ mĩtego mũraigĩrwo, mwambĩrĩrie siasa cia kĩ, matiganakinye gũkũ gwitũ, matigoke gũkũ, wacheni hiyo siasa, wacheni hiyo siasa. Rũgamai mũrore mũndũ ta president ena haki ya gũthiĩ bũrũri ũyũ handũ hothe angĩenda, tondũ tiwe ũrenda gũthiĩ nĩ ũndũ wa kĩama kĩa Kenya Kwanza, arathiĩ tondũ gatiba nĩguo ĩmwĩrĩte. Rekei oke, mũhũrĩrei thurutia, mũhũrĩrei ihĩ, karibu mũgeni nĩ rũĩ, oke na athiĩ, kĩrĩa gũtiga atige, aga gũtiga no mũrona, na mĩaka no ĩrathiĩ, na kahinda gakinya nĩ mũgatua cira wanyu.